ari manyanya na ni supply ri akorwo ni akurihwo utigakorwo ati arire hagwo Nairobi uthiururukio na aria marehire riera koguo ndeciria hau no gathina gokire no uhoro wa gutuira ciana no matuoire to miaka ndaingira uguo 2018 2019 ni matuheire kindu gitagwo affirmative action na makioya ciana nyingaingi thiini wa girigiri na makakorwo ati okorwo constituency ciana 20 ndukwerwo 50 koguo no matuhete kindu gitagwo affirmative action ciuria igire turekie uliza Muhesh title za Kiptangwanyi Gitangwanyi ndirari Gitangwanyi no horo cio no wokire ringi na njuge governor ni oyete project iyo ya titling na gitugithi ginya kiambogo na tugithi kuria kungi haria hokeire thina ni ati Gitangwanyi kwari na gacira utathirite na cira ucio urari o igoti-ini kundu gwitagwo Gitangwanyi kundu gwitagwo Njorai kuria kwina mathina ni kwageire na thina tondu ndungiruta title cira uri igoti-ini na ni ndingigithia igoti-ini koguo no nginya cira ucio ukorwo ugithira nigetha uhote gukorwo makihona title cia kiuria kiu kingi ni uhoro wigie atumia kana iretu aria mekorwo makirugama uri umwe wao na tondu we riu we no tuge ni kigogo we role model ukumatarate mundu reciria riu ni riake ria mbere ni kwenda kurugama MCA mundu kwenda kurugama woman rep yani mutumia urarugama ria mbere tondu twa mathoma gatheti-ini muno na Njoroge wa mbere no nginya mundu ambe itikie tondu ngiaga kwitikia Kamau ndungihota na kumira na ithui kaingi atumia tuguthagwo na intimidation nigetha ndukarugame tondu ni mamenyaga ungirugama wi mutumia ta ithui aria turutite wira ni marauga mutumia ucio ni arutite wira handu hothe mutumia ari ni tukoragwo ithui ni turi thoni njuge onokorwo ni uici tutikoragwo kaingi muno kuo koguo wakora atiriri inyu thoni cianyu na gikuyu ugire cie igotire ni hareha thina koguo ithui ni moyo ngirugama no urugame wirugamitie ni ukuheo kura koguo menda magakugutha na intimidation koguo ringi mera ni atiriri magie na shock absorbers witikie na umire dito ta cia magie na shock absorbers tondu maundu maria ukwirwo ona ani maria njiragwo ona umuthi in fact ndireraga andu atumia handu ndiramera atiriri ithu tuguragwo na siasa cia kuma ngingo guthie nathi riu ngiuga atiriri meyumie na mamenye ati waingira public ukureherwo maundu mamwe thomaga mako na ngarigwo ucio ni wa ngari nie kana ni ungi tondu ona moe gugukira koguo ingimera tu meyumie mako gukira uria wiyo mako gukira uria wiyo koguo ingimera atiriri siasa itikoragwo ci huthu na itikoragwo ci nditu no wa mbere ni kwiyumiria wa keri ni kwitikia na wa gatatu ungikorwo ni uhetwo kanua ni Ngai uhote kwiyaririria andu ni maguthikagiriria na ndukahure siasa cia irumi ni ta gwakwa ni moyo na mangiruma ndicokagia ndukahure siasa cia mucene tondu ithui riu na marauga wira ni arutite no ahuru na propaganda koguo niguo mararuta wira ucio na ni moy na ni maramenya ona ni ndirio muhuthu koguo ingimera atiriri meyumirie na meyumiririe tondu ti huthu no mangiumira gutiri hindi tungihota kuongerera atumia thiini wa bunge tondu ni ndeciria Kamau tungikona atumia aingi thiini wa utongoria wa bururi uyu ona corruption ni guthie thi maundu maya uraigua maingi ni maguthie thi tondu ithui ni tuconokaga ona waneo ciringi igana ndungiria ciothe koguo ri ndeciria ithui ni turi thoni koguo ingiciria kungigia atumia aingi no tukorwo turiega na njuge ta riu ni tugaga kuri atumia aingi thiini wa bunge no out of 290 constituencies ugakora ta riu ithui tucaguritwo turi atumia 23 peke yake 23 koguo ingihope ati in the next election ri o tore twa improve ri hindi wenge gutiari senator wari muthure ni ndiari senate nominated thaici twina atatu tutiari governor muthure tukigia atatu ona thaici ni njui ni tugukinya nginya 50 tondu na atumia thaici ni mambitie kwijika kamwa thengio na ni mandure muhuthu nduri kau thengio marakiwa ni mekomeriniu wega riu ri ndenda ukiuga horo ri riu guku kwanyu ri na county njega ino kwina andu eri maragetha giti kia governor na nabauga Kinya Junior arutete wira ri governor uria wiku na niguo njuga mugara muue na haki tondu tariu uhoro wa city status ri yari bara yake na ithui ta moro na girigiri no nginya tu benefit no riu ri ndingirugama ha njuge cagura yukana uyu na tutiri tureka nginya party primaries kawamenya kiuria ndamenya kuri urenda kundwara na tutiri tureka party primaries wakinya hau ri ni tugakorwo tukirugama nigetha tumenyana no wikia maini giki kana utari kia maini giki koguo kuma hau ri ni tugakorwo tugitangatha kuria mundu agukorwo arugamite no tha ici ri andu ni mambe mehangire mundu ehangie thengio mucimiwa asante sana ni gwetekera guka na gucokia ciuria ugwe wacokia na andu ni matuma majikojera atumia acio angi mathuritwo acio angi 23
ona metage studio mahalia taru Naikuru twina Njoro na twina senator na turi na Naivasha ndeuga MP muthure mutumia turi atatu tuoka Nyandarua gutiri Nyeri nakuo gutiri Murang'a kwina ni atatu Kigumo Kandara na Marago Mwihaki wa Kigumo Wangari wa Kigumo wa Maua na Muthoni wa Wahome Kirinyaga gutiri na constituency ono can you imagine Nairobi no masika kuya Kasarani Kiambu kwi Wakibe Gatundu peke yake niko koge tutagwetete gwitu Tharaka gutiri Meru kwaja ni thina guthura mutumia ko tiraithi cultural dressiria cio mostly acio ni in fact era ndanona muno tweciragia ashumari na northeasterners ni mari undu ucio patriarchal muno no ari aritu muno ni githi ungikona MP mutumia ni gutura na Meru acio ni makazi no ndira hope one time ni mari gicenjia regionia gwenda ugio horo tondu na director wako umete mwana ucio wa Meru aranjira tufunge sasa naigwa wagweta gucokia ngaro muno na iNooro na ni undu wa kundorera ndirarora messages haha ni nyingi muno ndihota gucokia ciuria icio ciothe no njuge ni tugukorwo tugicamania nao macinani tondu na bursaries ni moini hindi turoka guciheana driving tugakorwo tukiheana driving licenses Friday no eroka hari ha CDF na tu graduate ciana citu irikoretwo short courses na tu hope ati hindi wengi tugithi guthomithia ciana icio gukorwo tugithomera college itu iria tureta Technical Training Institute na njuge ngihinga ati ithui kuria bunge tutikanageria ciugo na tutirumanaga ona in fact tumaga hau nja tugatheka tukorania no no renda kugutha kuu thiini koguo andu matigakue siasa ati urwe na neighbor yaku ni undu wa siasa na ndirahopa ati mwako wa githurano ni gukorwo na thayo na security tuheo ya kuigana especially rĩrĩa turarugama atumia tuheo security ya kuigana na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra petition yo nginya kuri IG mwenyewe nigetha tuheo protection ya kuigana tondu kaingi tuthirete naguo nigetha ndukarugame kana nigetha umake weherere koguo ingihopa ati nitugukorwo na security ya kuigana ona tugikinya hindi ya mchujo na hindi ya githurano. Consider it done. Thank you muno mheshimiwa. Asante sana. Na wakendi andu aingi amwe nginya meguku studio. Thank you. Na ndero goithia na mheshimiwa Wanjiku wa Kibeni akwirorera na nego achira wega na nake nawe guka. Asante. Nowe tu wa mumwe guthurwo Kiambu. Tiraithi. Nawe waheo kamenya ukuite the whole gender tondu wahitia uthie uru atumia othe magatuika ni mahitia murumagio inyuothe nagio mugecwacoka girigirigeithĩria andu acio itu Njoroge wa Githĩnji ukai mwina Eliaf wa Mbogo ni mwandiki na Margaret Wanjiru ni magici tukongoere taranda kana iheo nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na angikorwo he kindu thoire mweci ni thoire ki mehe ima tumenye mitaratara ya watho ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩrwo. Menya kĩhoto gĩaku o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Kwenda pesa kana bahasa? Geria mũnyaka o Juma thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici hũrani thĩinĩ wa iNooro TV. Nyitanagĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya iNooro TV tũgĩkũrehera matemo ma mohoro torĩa mahanĩka o kũrĩa mahanĩkĩra. Mohoro maya marĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginyagia Juma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mohoro mekĩkaga o mũthenya kũndũ guothe mathaa mothe. No njeterere kwĩrorera na gũthoma kana nduĩke ũmwe wa kũmemerekia. Ngĩtũmĩra thimũ na Citizen Digital App niĩ ndĩ wananchi reporter. Mohoro ma gũcanjamũra meyumĩria hakuhĩ na niĩ ngahũra mbica na video ngekĩra thĩinĩ wa app na
Kunoga kuu ni kuga hari ndumoko mareka. Nĩguo tũndũra tũnĩ moko. Toning nĩrĩ burnings. Kana nĩ ũigua tũrahĩa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Maũndũ macio mothe rĩu mahanĩka mbere yakwa. Unjĩtĩkĩrire nyitwo nĩkĩ? Niĩ nĩ ndĩmũikirie mũgathe mũhuko. No nĩwe ũrutire. Niĩ ndĩ mũkenu. Ndawa icio ciratũmahane kĩgege. Wĩthiĩ na mbere kũmũhe ndawa ĩyo ĩtigarĩte. Kĩũria rĩu nĩ aregua to mwaka aikare gũkũ. Ningĩ ũnagĩũka gũkũ rĩ andũ anjũrĩtie mũgũthiĩ na kĩmenya athi ambethe nyũmba agũkombore kaira mabundi marĩkĩtie gũthondekera nyũmba yaku. Nĩ waiga kĩnene. Niĩ ndingĩikara nyũmba ya gũkombora. Juma, ndaigĩrĩ cia kĩroko ũkoragwo na kĩ Dr. Bũrũri wa ciana. Gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tũmũrehaga maũndũ maingĩ ta ng'ano. Tani tũcũthĩrĩrie ũracũthĩria gatirica-inĩ. Tũgethekitwo Bibilia, taranda, gũthũngũtha. Ona kũina. Na tabania nĩ niĩ Dr. Shake. Na nĩ manjĩtaga Captain Abi. Koguo mũnyitĩrĩre na ithuĩ o Juma thaa 2 cia rũciinĩ nginya thaa 3 thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ witũ twendete wa bũrũri wa ciana. Twende kazi. Ithuĩ twĩ Drekas, Kĩracabi, Rumia. Menyerera Fabri, please hũthĩra X-card. Gwetereire uge ũguo Sandra. Twacirwo nĩ team Drekas. Ithuothe tũgũkorwo thĩinĩ